Niwari na namba cia thimu niongiauragira tiga kugwatia ati ni ndiare mwoneki acha umekuwa na usuhuba mwingine. Yes. Unakuja unasema ni mimi sipatikani. Yes. Mwale wa maitu ni muyaine. Exactly. Ngiamuririe mundu your brother kaya ariko ndiragire kumunyita ndiramuona. Thank you. Namba cia thimu no wari nacio. Ta imagine. Yes. No wagire kuhurira niki. Hindi agukirite ri. Hindi agukirite ni ukona maundu maingi muno. Muno makiria. Let me tell you one thing. Yes. Na ni thiini wa maundu mothe. Hindi agukirite hingo ciothe even in a relationship. Gukirite kwi maundu maingi muno makoragwo magithie na mbere. Na ti ore utu. Asa ona ni kuma tene by the way. Tari ure let me tell you. Ciana cia Israeli ri aria metagwo the Israelites. Mambi sire point na makemis Max kana Mark ya kumenya Kristo ni araciarwo. Nwanyita ni tondu wa riri he gitagati na kihinda gutagire na morathi. Nwanyita tondu riu ugira ibuku ria Maraka ri ndio rihingaga ibuku riria ikuru tugacoka tugoka ibuku ritagwo ria Mathayo twatara miaka ria Maraka yari na ria Mathayo wari ri tukona he gitiribu gwakirwo miaka 400 niguo riu miaka ino 400 reke gutehiria ngwire ri tondu na gutie kindu gikorwo kiandikitwo hau ri kwi maundu maingi muno mathire na mbere na wadadisi ya maundu maugaga atiriri ni kwagire na maheni mari moru muno by then nwanyita kwagire maheni mari moru muno tondu riu Jeremia ni magitigire kuratha andu metagwo Amaraka matiarathaga Ahagai Ezra na aria angi na Jeremia na Isaia acio othe ni matigite kuratha nwanyita koguo ri kwagire na ndui tene ri mahinda maria anabii makoragwo kuo ri anabii a Ngai nwanyita tondu anabii ni makirio kuo naiga anabii a Ngai ria maturaga kuo ri amundu ta Jeremia ri aturaga arungaga ciana cia Israeli nwanyita Isaia aturaga maragiria akamera o niguo njiritwo nwanyita Joshua aturaga meraga o niguo njiritwo Musa aturaga meraga o niguo njiritwo riu ni hakinya handu mundu wa muico waria ri ni Maraki na Maraki na ndamariirie muno by the way amariirie hanini angimena muti ucio akuria gicunje gia 10 na ndendaga kuinegwite tangimeta kaugo nwanyita akimera na kiaria tumaundu twari twega muno no ndaririe muno uyu ngithoma ibuku riria akiandikite ritire chapter icio nyingi nwanyita kuma ugo gikirwo riu tugetera hindi ya Kristo guciarwo matiamenyire Kristo agiciarwo kwarathirwo ugicoka gugikirwo ukihorerwo no tore waiguite atiri mugakibirwo ni arathite ati aka ni gugoka andu mahana ngandu akaciathire cia ikurungire gugoka nyoka yari nene muno anyita igiuka na gutire mundu acoka kuririkana maundu macio koguo hindi ya othe gukiritwo kata ona hindi kwaja ugituika ati ni mukiranire na nyina ngari kiumia kimwe maundu maria magiko ndukanetikire gukira we force kwaria ona kondera gucokeria we mwaririe aria tondu riri riria gukiritwo ri kwi maundu maingi muno mathia na mbere matari mega you see gwakirwo riria gwakirirwo ri nikio ona Kristo agiciarwo ri ni kwagire na ngarari ciari nyingi muno nwanyita kwari na ngarari ciari nyingi muno tondu ciana cia Israeli cietereire atiriri Kristo agiciarwo ri ni gukugia na muthamaki kana ni gukugia na munabii taria mahunjagia hindi ya kiria taria mahunjagia taria makinyagia ndeto hindi ya mundu gwitwo ri mundu ra wari hau no Johana nwanyita na Johana ni marona agiciarwo Johana marona agiciarwo by the way amenya Johana matiganite na Kristo na mieri ange 6 nwanyita ni tawe ru mutiganite na mwana ungi na mieri 6 acokaga igati mwihara ati ucio aciarirwo mbere ngwika mwiharagiria mieri 6 ngene takena 6 months ona na gwiko akimanyete undu nyita andu mathigi ugwa serious aza nwanyita koguo hinda hingo ciothe gukiritwo kwi maundu maingi muno mahingicanaga ungiaria riria waria ri niguo hotaga gutumura meciria ma mundu waria hindi riria waria ri niguo hotaga ku challenge mundu waria hindi riria waria ri niguo hotaga kuigua reaction cia andu no nuona ni waigua ndakwira atiriri ndaroka na rwimbo rwa John de Matthew ati nuoi hari ungingora no but you chose to keep quiet Wanyita you chose to keep quiet no wacagurire gukira koguo ri na ni wari na maundu ungikira 1 2 3 and 4 etha unginyire wanyita ona gwaku hindi ungikorwo ati ukirite ati agani murahitanirie ati ukirite oro uguo kwi maundu maingi muno mangikika muthuri niguo kwi maundu maingi muno mangikika matangitwika reversible exactly tondu ni ukaraga atiriri ona hindi omukiranire ri niguo winuka muthenya uria riu etuite ati nu no nginya tukwaria wanyita
riu ni thutha wa thiku ta 4 kana 5 wakiroka iga riu hatiri undu ungi umuthe turathie tutigire ni twarie nigetha ndeto icio tucicuve exactly muturite riu ona mugikoma murakoma riu mundu arorete na mwana wake wanyita yes na mutiranaria nginya thimu mutiranaria ona mutiranaria ciure nginya SMS gutire niguo bibi anajifanyia mambo yake wewe unajifanyia yako wanyita yes no nera kuigira irio hau bagacoka gathie metha agathie gukoma yaria nawe wanyita yes riu muthenya umwe uihuragia ukaiga riu muthi nitho turathie kwaria muthi ona ndamwariria kire ni no nguthie na mbere kwaria no ngwaria ko ni kuhitihititie juga ni sorry yes riu ukagika atia waikariria maundu maku mothe ni wakiuga ni guthie gwika atia ni uguthie utaenda yes wanyita wagicomoka haha ugakiinuka wakiinuka niguo ukoraga nyumba yaku ina nduma ukariga gwatiriri kwage nduma kai tokeni cithirire yes wanyita ugacoka wakora nima ti tokeni thiru kana ni tokeni ugecia ni thiru ugaikia guoko na hoguo rungu gicuma-ine kiria konji-ini ukaigua ti kuhinge ukahingura wanyita ugakia thitima ukona kimwanya haria uigagirira TV ndireo aca agitiga TV ni undu ni aguthie na ciana agira ciana ciake na ciana ni guthie kuona gaturi nigetha itigatire kimuria ciuria kai tumire kwa ndani thiko ici nya ithano ri ni warecirie no wega no akombore nyumba na ni wararirie na andu angi na maramuonia we wituhu and she's very capable of doing other things ya kuikaria exactly no ko ni uraragia ri ko ni uraragia ni ngihotire gutumura mutumure and you could not have missed the mark na hii marakara haria kahoma ka marakara kariri kai kuruke kidogo ona reke guteithie ngwire ona ngirakara muno ri atuike ni arakara muno as long as ni muraria ndathiaga aca gukira riu guku korwo gwithina nikuo ndakwira atiriri ciana cia Isiraeli haha matiga kurathirwo ri nona ngai akira kana urathi wakira miaka 400 tondu ngai no akimanifestaga ni urathi wakirire ri wakira 400 matiga kwirwo mwiharira ciathire cia ikurukire ri hacomoka mundu ungi auga atiri uri uroka ona ndingihota kuohora kiratu giake kia maguru ri ara magario ni ki mundu ucio riu wauma ku mana naku una ndarauja na ndararia ta Jeremia na ndararia ta Isaia nona they missed the mark you end up missing the mark hingo ciothe riria wakira hingo ciothe riria wakira you end up missing the mark let me tell you one thing ona kundu ta guku wira-ini ungikwo undu ukire nwanyita kana undu wikike we ukire na ringi undu ucio ringi ni wa kuhatiriria we na unyamaze you'll end up missing the mark tondu wa riri ringi aria marawika ri o marawika mageciragia ni wega mareka niguo nwanyita ni kuri maundu mekagwo ugeciria ni wega ureka no hau gakora atiriri we ni he mundu wahinyiriria no tondu ni wakira ri ukwambia gutua atiriri acio marawika nigetha we makuumize makuhinyiririe so you end up missing the mark nwanyita you end up missing the mark no waria wetikira kwaria maundu ni maikaraga wega ungiaria maundu ni mokaga wega nikora igwe gakiuria atiriri we ri digithia we wekira tugwika tondu wakirehe na ndweka wega ri tondu woka we turaria nie ndi thiini wa frame na we nja wa frame nigetha wona warikia ri nie hinge we ukabure uhoro wikete uthirire hau tondu korwo ni waragia wari na my sister ni mugia muhuriire murie ndiku ni ungiamuririe kuria ndi wari na namba ciakwa cia thimu ndwahuriire ati ukinjaga koguo ri nie kira ingetua no nduire atiriri na njira njega urare na usuhuba mwingine uko na mpenzi wako na mpenzi mwingine ulikuwa na mpenzi wa dhati no gukira ti kwega ndugetikire gukira kwaria ndi kwega when you talk kuongea ni mzuri sana nginya ona micii-ini andu ni metikire kwaria nginya makanitha-ini by the way andu ni metikire kwaria ni okorora oguo kona andu hatarathie wega ona church okana rokona atiri tari maundu maria ndiraguthomeire muthenya wa ira ri uhoro wa kuroraga aria mahinyiririkite ri kanitha thiku ici itakirutaga wira ucio aca ni atigire mawira macio yatigire riu kanitha yatigire karangu na kiengei yatigire karangu na kiengei uhoro wa kurora aria mahinyiririkire kanitha ni manyumba irambatia ni ma investments
na ma investment ni makagora migunda magatinangia na no ko kwina andu mararia ri yes kwi andu ko ni kuri andu mararia ri makauga tutirathie wega ri wanyita kanitha ngiri oraini ngiri oraini by the way tondu ndikuona I don't even see the sense ati kanitha kiambatia mwaka wa milioni 200 no wanyita irabatia mwaka wa milioni 200 no menya kanitha ndiri kigina acha yakaga na kigina kira kina acirika muko ndikona kigina ihando ya base ria tukupambana na umaskini yes tureko turuwe na game tureko mathina ma bururi ni maigana matatu irako ngi wa mbere njigua atari umaskini ucio ngi agaka ndi kwaga ndui there are 3 of them by the end njigua ara iragitinda akimacokera muno mathina maria maturiaga na miaka 60 riu irorete tutire twahota kurona uhoro wa wigi health exactly tondu mathina maitu ni macio riu ringi ni gukira tunanyamazanga by the way tukiraga no ndakwira ungienda gwatura mundu mutwe ungienda gutumura mundu mutwe nigetha umenye meciria make ura mahana aria yes uigua reaction ciake ukaigua meciria make na ni ukumumenya ukamenya nginya kuri arorete ataiko nake ni hinga iria iragwa atiri ono ngikatia ona ngirumo tukara ndikinyaga kiraka bukwira ko hinga itikinyaga iraka agoro ni hinga iria takinyaga kiraka ri yo noyo otherwise mambo ni sawa sawa yes umuthira na maundu maingi no gucokeria thirikari ngatho ndina bateria